Rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa ĩnana, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augĩte atĩ mbunge ya Murang'a nĩ ĩkũhĩtũkia watho wa gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya mathomo ya Nyota Zetu ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Murang'a no ĩgũthiĩ na mbere wona Mwangi wa Iria arĩkia wathani wake. Mũbango ũyũ witũ wa Murang'a wĩtagwo Nyota Zetu, ũrĩ ciana makĩria ma 3000 tũcithomithia kuma form 4 nginya kuma form 1 nginya form 4, mũndũ atekũrĩha ona ciringi. Na mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ tuoyaga ciana 1000 o mwaka na nĩkĩo ikinyĩte 3200, mwaka ũyũ ũngĩ tũroya 1500. Wairia augĩte kaunti ĩno ĩthugundĩte rĩciria rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra ona gavana ũrĩa ũgoka ndakeheria tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ kĩguni kũrĩ arutwo 4000 o mwaka. No nginya ũhoro ũcio wa Nyota Zetu ũthiĩ na mbere. Koguo watho wa mbere wa gũtwarithia programu ĩno ya Nyota Zetu nĩ gũthura gavana wa usawa. Koguo andũ a Murang'a twĩharĩrie, gavana ũrĩa ũgoka na rũri rwa ng'ombe akĩinaga usawa akĩheanaga ng'ombe, ũcio nĩwe tũgekĩra nĩgetha ahote kũrora kĩ mũbango ũyũ. Wa kerĩ, MCAs akwa mweri ũyũ nĩ marekĩra watho mũhinyu biũ, maraũcinĩra nginya na cuma atĩ gũtirĩ mũndũ ũgoka ũthũkie, no wongereire andũ arĩa tũgũteithia, ndũngĩnyihia, na ndĩramũtigĩra andũ 1500 o mweri o mwaka. Nĩanĩrĩire kuongererwo arutwo angĩ 500 o mwaka arĩa matarĩ na aciari kuma Murang'a, na oho agathundũra tabarĩra ya ũheani ng'ombe kũrĩ aciari arĩa matarĩ na ũhoti arĩ njĩra ya kũingata ũkĩa. Andũ amwe tũrahe, he mũirĩtu uma haha, mũtumia uma haha, we nĩ aya athambagia ciana cia itonga na akamahũrĩra nguo, auga aheagwo mũico ciringi 1500. Twamũhe ng'ombe amĩrera amĩhe mũbira ĩkamũhe 10,000, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrerera Kenya, arĩa manyitaga guoko, arĩa makoragwo na gũkũ mĩgũnda-inĩ, gũtirĩ mũciĩ ũtakagĩa ng'ombe ya iria ndatuĩka president wa Kenya. Arutwo arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno ta Victoria Njeri wa Wanjirũ kuma thukuru wa airĩtu wa Gatanga nĩ macoketie ngatho kuona akoretwo na thĩna wa mũnyiginyigi nĩ ũndũ wa kwaga ciringi 300,000 ma kũrigitwo. Nĩ tũracokia ngatho kwĩ gavana Mwangi wa Iria ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra, gũtũthomithia, angĩ tũtiarĩ na kĩoneki na tũtierĩgagĩrĩra atĩ nĩ tũgathoma, no kũgerera kĩrĩa ĩno mũtaratara ũyũ wa Nyota Yetu tuonete maumĩrĩra na agatũnyitĩrĩra tukahota gũthoma. Ninasema ni asante kwa sababu mimi singeweza, na kusema ukweli singeweza kwa sababu sina nguvu. Ninasema Mwangi wa Iria, Mungu amuweke vizuri. Wairia nĩanĩrĩire gũkanatigĩrĩra mĩciĩ yothe Kenya nĩ ĩgwatĩra ng'ombe cia iria angĩkorwo nĩ agathurwo ta president. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihura kaunti-inĩ ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo nguhĩrĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumiri ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Ta njĩra nĩ kũ gũtarĩ rami Murang'a.